garden. Enjoy a desert safari and Marina Dow cruise with dinner and a romantic Valentine's dinner at Aldawar Revolving Restaurant. This unforgettable getaway, including visa, starts at $1,120 per person sharing. Book now. Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Kai, abui, okaone TV ne kundu kwi hahama no ria gwi guthaka guko ne ko puragia kureto kithioko barabara-ini ya Thika Garissa Highway inema kwina ki Fahari Homes mena buroti abui kai utendaga kwigwatira handu haku maisha-ini maku mothe ona tungiaga kugura twakeri no tugure turime kana tuige hau twetereire gatuteithia baadaye ni kundu kuraikarwo rindi kwina mai na thitima na tamaka taito cierindi sine thogora na guo kwagira thoma namba 0704-000-111 na ofisi yao hau iguru wa Naivas ya Kamakis tahura na beo unengere jarie nao. Hello, oyo ni Pragia. Pragia, tugutaithia atia? Ona toi haha aja. Oh. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani ya narada medalia pesa. Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Top Gear Lounge Kenya. Oh yes, thutha wa kwihotanira ngerenwa imwe igere izatu riu mwaka uyu mweru ni twihariirie gutigirira ati we niwe gwatira broti guku Top Gear na mathogora ri tuthiete na mbere na gutinangia. Twina migunda Juja iria turakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers Fast Floor kana tuhorera thimo namba 0708 300 999. Top Gear ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ni uretha mucie uria uturite wirireirie. Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni matambulikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na broti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo uria urabuku broti na 10% only balance ukaheo mieri 12 na ciena ready titles. Mari na broti Lenchari Gardens Phase 8 kurigania na Isinya Konza Bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No mari na broti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na Maema hiyo. Masharere Nairobi Information House Bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Kwa bei poa rahisi. Ungicemana na mundu handu kigomano-ini kiuria kia mbere kaigi gikoragwo ari kwanyu niku kaigi njuga ndi wa Nyeri tondu ni hinya muno umutaririe ni Kirinyaga ha andu meitanagia na itura wadi icigo cia ubunge ona kana county kaba thirikari ya Kiambu ona tungiuri tucokio mwena wa Kiambu indi aria maikaraga mihaka-ini ya county itiganite koretwo matakwamukira motungata ngurani magiikanirio kuma thirikari imwe nginyagia iri ingi itore muhaka-ini ri nona ni mukwaga mundu wa kumutaithĩria ndiria turagaya resources cia development ta barabara ni ukoraga ni guthondeka barabara imwe cie mwena wa Nyeri na iringi iri mwena wa Laikipia nyitanira na Gishimo Joseph kiumia giki tariki 9 ohoro-ini mainoro hwaini na inoro thaa 3 riboti-ini ya mwanya ya mitangiko ya guikara muhaka-ini.
Nĩ ngatho mwiroreri wa Inoro TV ni guthi na mbere na kunyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mĩciĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ ikereka rĩa mũthia rĩa mohoro maitũ ma thaa ithatũ mũthenya wa ũmũthĩ tũroranie kĩũria kĩrĩa kĩritũ mũno makĩria gĩkĩona nĩ njũĩ nĩ mwambĩtie kũrania mũciĩ-inĩ nĩ ũbatiĩ kwandĩkwo indo na ũrĩa ũngĩtũteithia thĩinĩ wa direct ĩno nĩ wakiri na nikio twina wakiri Steve Mbogwa nigetha tukorwo tukithathaura maundu megie uhoro wigie ugai wa indo cia kimwici kana cia kihiko. Karibu sana guku kwa Inoro wakiri Steve. Thengi muno na ni ndakena ni gukinyitwo geni na gacokeria mwirori wothe haria othe agiturorera thiini wa bururi wa Kenya na aria magibuataga ndereti nja ya bururi especially makoragwo mitandao-ini ya kijamii koguo tugacokia ngatho muno na ningĩ na ĩrĩa ndĩ kũndũ gũkũ nĩ ngatho mũno makĩria kĩũria gitũ kĩrathi kĩingĩrĩte thĩinĩ o ũguo tuturoria nĩ ũbatiĩ kwandĩkwo indo hĩndĩ ĩrĩa mwahikania wakiri indo cia kĩhiko no ciandĩkwo mũndũ yothe as in either of the spouses no I think ona tukĩanjia hau maybe tũngĩamba tumenye nĩkĩ kĩrandĩkwo tondũ andũ aingĩ marigagwo nĩkĩ kĩrandĩkanwo kana no kwandĩkwo kana nĩkĩ kĩu kĩrerwo nĩkĩ kwandĩkwo kana nĩ thuburia kana nĩ mĩgũnda so tumeraga na watho nĩ ũdifainĩte thĩinĩ wa Matrimonial Properties Act atĩ matrimonial property kana indo cia kĩhiko nĩ kĩndũ gĩothe mũgũrĩte hĩndĩ ĩrĩa kĩhiko kĩra-exist kĩndũ gĩothe mwakwaĩte mwakona kĩo thĩinĩ wa kĩhiko hĩndĩ ĩrĩa kĩhiko kĩra-exist kuma mũthenya mwahikanirie kĩndũ gĩothe kĩagũrirwo kuma mũthenya ũcio kĩambaga gĩatwarwo matrimonial property kĩrĩa tũgũkwo wega na tũtware ikinya gwa ikinya nĩ twahikania twahikanirie tutarĩ kĩndũ kwa mũhiano mũthuri akĩgũra ngari akĩgũra mũgũnda akĩgũra nyũmba no mũtumia gũtirĩ kĩndũ aragũra indo icio nĩcio ciratarwo ci hamwe mostly hĩndĩ ũrarĩ ũhoro wa indo cia kĩhiko ndũrarora kana nĩ warutire mbeca ũratara atĩ haha hena mũthuri na hena mũtumia na nĩ mahikania tondu ũhoro ũyũ wothe wanjagia na kĩhiko koguo kĩũria kĩa mbere gĩkoragwo haha hena kĩhiko na kĩhiko kĩwatho no mũhaka ũgakĩrora mĩtaratara ya kĩhiko nĩkĩ na kana ũndũ ũcio kana relationship ĩyo nĩ ĩra-meet criteria ya kĩhiko either nĩ mũhĩtanĩire na kanitha-inĩ mũgathiĩ kana mũgathiĩ haha AG haha Nairobi Official House na he andũ magĩthiaga magagĩkĩra either nĩ mũithĩramu kana wĩ mũhĩndĩ wa kana njĩra icio ciothe kana ũgagĩthiĩ kana njĩra wa ũndũire kũrĩa mũgagĩthiĩ mũkaracia na ũgakĩheo rũtha mũtumia ũcio nĩ waku koguo the moment kĩhiko kĩero nĩ kĩa establishwo kuma mũthenya ũcio whether nĩ mũthuri waruta wĩra mũtumia atigwo akĩrĩma na ciana gĩcagi kana nĩ mũtumia ũraruta wĩra mũthuri atigwo akĩrora ciana kana atigwo aikarĩte mũciĩ kĩndũ gĩothe kĩgũrĩtwo thĩinĩ wa ihinda rĩu gĩtaragwo ta matrimonial property yes ũguo nĩ kuga kĩu nĩ kĩanyu mũrĩ erĩ kĩu nĩ kĩanyu mũrĩ erĩ no gĩtiramaanisha atĩ nĩ kĩanyu 50-50 iramaanisha atĩ nĩ kĩa kĩhiko kĩu na hĩndĩ ĩrĩa gĩatuĩka kĩhiko kĩu nĩ ũhoro wa kũgaya indo ici cia kĩhiko ũdiscussagwo tu harĩa andũ marenda gũtigana angĩkorwo mũtirabanga gũtigana then hatirĩ handũ mũgĩkĩdiscuss ũhoro ũcio nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ ndigano kũngĩkinya nĩ tũkwenda gũtigana rĩ indo ici cibatiĩ gũkorwo cikĩgayanio atĩa kana tũbatiĩ gwĩka atĩa rĩu hĩndĩ ĩrĩa yakinya nĩ ndigano ũndũ wa mbere wagĩrĩirwo kũrorwo nĩ atĩ contribution na contribution ĩroragwo na maita merĩ hena andũ macontributaga financially wakora mũtumia nĩ arathiĩ wĩra agatũma kanyamũ kanini nake mũthuri arathiĩ wĩra makaonganĩrĩria ciringi ĩyo makagũraga ploti harĩa Juja kana makagũra ploti handũ hangĩ kũrĩa Ndeia indo icio kĩu gĩatwarwo nĩ both parties nĩ macontribute na hena handũ hakoragwo atĩ hena ũrĩa waruta mbeca either nĩ mũthuri waruta most of the time ũkoragwo nĩ mũthuri waruta mbeca na mũtumia ndanahota kũgĩa kanya ga kũruta mbeca tondũ wa maũndũ maigana ũna either nĩ ũtigĩirwo ciana which kaũndũ kau nĩ koyagĩrwo na njĩra ya ũritũ mũno tondũ mũtumia nĩ ũkĩroraga ciana most of the time kana gũkĩra mũciĩ gũkĩrĩma gũkĩcugurĩkĩra ũhoro wa mũciĩ ona kũhe mũthuri ũcio companionship koguo maũndũ mau mothe ona ĩkorwo matirĩ na mbeca ũraruta nĩ mataragwo atĩ niĩ mũthuri ũyũ tũikaraga nake hĩndĩ ĩrĩa athiaga wĩra nĩ ndokĩraga ngakorwo hũrĩte gacati gake bathi ngakorwo ndĩmũrugĩire ka breakfast nĩ niĩ ndoraga ciana ciake hĩndĩ atarĩ kuo mũciĩ nĩ niĩ ndamataga maũndũ ma mũciĩ ngamenya ona kĩrĩa ciana cikũrĩa na ngarĩma mũgũnda koguo ona hĩndĩ ĩrĩa ndigano ĩho igoti rĩkĩũria kana indo ici cia kĩhiko cikũgayanwo atĩa
though watho ugite sharing irarwo na equity principle ya equity yugaga mundu aheo kuringana uria a contributete koguo igoti riheagwo discretion ritue matua mako akwevarite muone atiriri miritu uyu arutire kana mutumia uyu kuringana effort iria akoretwo contribute kikoini giki ingitarwo ta kicunji kigana atia thiini wa indo ici aikorwo maybe niyo uturaga aroraga maundu mothe ma mucii na muthuri nake aturaga wira ndare amenya mucii guthiaga atia then automatically igoti no rimuhe some good percentage so igoti mostly rikona discretion yaku we kuringana evidence koguo mostly mundu uria watigirwo akiramata uria ura claim share yake na maita maingi sorry muno ekoragwo yatumia tondu nio ukoraga society ni matigitwo mucii wakora matia contribute financially igoti ni rikoragwo na leeway ya consider mundu mumothe mekaga na nikawatua matua kuga mundu uyu kuringana uria ekire ino share yake ni 40% kana ni 30% koguo aheo gicunji kiu ni gakirora ngina ciana na ndore maundu mafata ma mundu ucio ona magitigana na muthuri wake koguo haha tikoragwo ati no muhaka tondu murari na mundu tondu na nikagwa kinya hindi ya ndigano no nginya mundu akorwo akio gicunji kia 50 na 50 asa to muhaka ona hatiri handu heritwo ugae uguo tondu hakiri na mundu uria wikirite effort gukira uria ungi na ugikorwo ni claim ni urutite 50% then no muhaka we ukirute wira ati effort iria wikite ni ya 50% tondu no kiuge mundu uyu ni akigurire broti ino na yarega no warutire bia ciothe no twathianga hena handu hakinyire igikorwo ni araremwo ni kurima mugunda uyu koguo ni ndatigirwo ndi urime kone mugunda na niguo tugethaga magetha ni maya so hena mundu maingi muno igotiri ya consider no hatiri hindi ungirwo ati at a bracket decision ati tondu hena ngari atigwo ino ni 50% haiko hena mugunda wiho ati no mwaka mwatwa na 50% asa no mwaka the effort no mwaka korwo iho in terms of producing evidence kuonania we gicunji giaku a contribute kihana na njira iriku haria hakaga wakiri ukorwa muthuri niwe wathukumire na indo ciothe ciandikitwo muthuri agicoka akihikia mutumia ungi wa keri na hihi muthuri ucio agicoka akihuruka no ni atiga atumia eri uhoro wingi kugani indo icio cigucoka cigayanio atia kana cikwandikwo hindi twauga matrimonial property ni indo iria ciethetwo kana ikarehwo kihiko-ini hindi iria andu mahikanitie irataro kihiko gitaragwo gi separate ona hindi ria mundu ahikanitie na under African customary law iria itikiritie no hikanie na polygamous nature ati no hikie mutumia makiria momwe mutitaragwo ati ni kihiko kimwe kinene itaragwo o relationship itaragwo separate uyu wamuhikirie kuma reginary koguo kindu giothe kia hindi iyo kamwiro hikitie uyu wa keri kiu ni kia mundu ucio koguo hatiri hindi kingitarwo ati riu tondu no ahikirie wanyetu kuma mwaka wa 2000 ngina 2020 alafu hindi ni gwenda kuongerera ongereu miaka ingina ati riu iria ciothe cia miaka iyo yothe ciraigirirwo ratiri-ini asa o kihiko gikoragwo gigitarwo gi separate na secondly hindi iria yatuika ati riu nake muthuri ni atuika ni pass indo iria cigukorwo cigidetermine succession no mwaka matare ni kikiari gia kihiko ani kikira subject to succession ni guthiaga ugakora rimwe mutumia niwe wakorwo wina tuindo no ni ararekereria muthuri akorwo akiandikithia maundu mothe mangikenda ni gutigana ri indo ici cikandikwo no karigie na indo ndimataga no wandikitwo thiini wa document ko ni mugunda taito ati kana ni mwandikwo mwe jointly but hindi andu marikitwo joint hindi ya gutari na wira ungi wa gusupport undu the presumption ni ati mwarutire gicunji gia 50-50 most of the time igoti ni guo ri consider ati hindi ria mwandikwo ati muthuri na mutumia taito-ini iyo mwenda yatuika 50-50 no hindi ria ni mundu umwe wandikitwo ndira bado ndira assume ati ucio wandikitwo niwe mwene indo icio igoti rikoragwo rigiconsider ati ono kono wandikitwo no mwaga ethikiririe wira na nikio horo uyu ukoragwo ukiheo hearing mundu arehe wira wake wa kuga ihinga mugunda ona wandikitwo ng'ania hena kundu ukoraga gutiandikagwo athuri hena migunda wiguaga tana gukuya nyakinywera gonde ngiandikwo athuri andikagwo atumia no athuri ni mararuta mbeca kugura migunda iyo koguo that at that particular instance de kumanisha thoni mutumia wandikirwo atiri mugunda ucio ramaanisha no mutumia ucio ati kiko gigithira asa
no mwaka tumenye urehe wira tondu bisi no ko ni kugura na mesti akikuwa uguo hera haria sekiumite na ikineano hena record so maundu mothe ni makoma gifatarika in terms of go prove your contribution tondu hau neho andu aingi matho magatiba makauga yugite indo ici bia equal partners yes ihoto cianyu cie equal no ukorwo ci equal ti kumaanisha ati ni mwiganana ni mundu kihoto giake gikorwo kiri haria kiri na kiheo gitio okorwo we niwe wathire ugetha mbeca uheo gitio ati ni wekiri uguo na we kono warorire ciana na ukirora muci ucio kiu nikio iyo nio cia yaku no yo gitio ndu uguo wakiri haria mundu akorwo ni mwetha indo na mundu kana hihi mundu niwe wagetha ona nituge mundu niwe wetha indo iria nyingi muno makiria mutumia rari wa guikara muci na mutumia ni ahuruka aciari mende gukorwo makioka kuya indo ici watho ugite atia horo wa mundu mwe agituika ni ahurukite one of the spouses ucio na ndukoragwo na argument nyingi tondu the first priority area heagwo uri ukuramata indo ciake kana uri guthitanga gikuo kia mundu kia mukui ni muthuri kana mutumia uri ugitigitwo spouses ni maheagwo the first priority in terms of hierarchy ya andu aria meko makithitanga administration kana uramati wa indo cia mundu ucio uhurukite thini wa watho wa succession na nikero ukoraga aikorwo mutumia ni ahuruka na muthuri ni watigwo na indo ici ona family ya mutumia ikorwo ina interest wa indo ici burden yao ni kurehe wira kuonania interest ya menayo whether manare dependent makiuge miritu itu ni atororaga wega ni uratutumagira mwisho wa mweri kanya mugago gitu maintain riu burden ni mwena wao kurehe wira ati ni manare dependence no tore gukora ati mundu arai na relationship na kana ne arai na relationship na mundu ungira na kuja na mundu se dagitarota mutumia wake kana dagitarota muthuri wake then ora consider ora dependency na dependency ni kuga ona no atithie kana na hauja kana kayo brother no akayagira school fees aciothe matingiheo priority iguru wa spouse tondu ajagia na spouse gacoka gathihe children then do gathihe parents and then riu order gathi na njira iyo up to the 6th degree thegio tarithio horo wegie mundu angenda kwandika mwana wake kamuhiano we na muthuri kana na mutumia ugeni ndikwenda kwandika muthuri wako tondu ya mwihoka kwandika mwana ucoke uhuruke watho ugite atia wegie mwana utakinyiti hi miaka 18 mundu angenda kwandika mwana property ni ciake mwana utakinyite miaka 18 na mano agitwikire trust no athorikirwo trust in that kirikio kiari kuhe mundu ungi no mundu ucio anyitete title iyo interest of the child ati kana mwana we anyitete icio no andike muthuri waku kana mutumia waku no indicate ati wa munengera property iyo kana andikite property iyo ku hold interest ya ciana cia ya mundu fulani kana ya mwana fulani tondu mwana ya below 18 years dagike own properties kana engage into commercial transactions when no aruteirwo wira ucio wothe ni mundu mugima na mundu ucio ni ogituikaga ni trustee ni ogimanage mundu maku ni ogikorwo kiandikwo document ni ciaku na no asira matena njirere arona yagereire batani akona uigiririki atiriri trustee uyu wandikwo ri angiukira muthenya wa muthe ugeni negwendi indo ciothe ni gubatara kuuria mwana kana trustee akoragwo na kihoto gia kwenda ndabatara kuuria mwana tondu no mwana kire gatuma ngina ndakandikwo ni ati arairwo ti mugima meciria koguo hindi ria wandika trustee wauga uyu niwe ukurugamira indo cia mwana cia ciana ciakwa mundu ucio ena discretion ya kumanage indo icio na gutua matua maria arona ni magirire as in like wira wake na mene accounting officer no indo icio auge twina broti ithano na mwana ni abatara guthie secondary koguo ne gunyita broti muyaje dimiedie mwana uri murihire thukuru koguo we no atue matua mwana darani ndikuria mundu batani ati account mathabu mothe ma kumenya uria indo ici ciothe arakimanage cia mwana ucio ciramanage koguo mostly ni ukorwo we accounting officer ro na hinde wa roho succession ucio kuragia ona mundu akuite mundu ucio aramanage indo cia mundu ucio tutaga administrator ona ke akorwo we accounting officer hinde ria wero ne wathitanga gikuo wathitanga gikuo ko ni mutumia wathitanga gikuo muthuri wake pasite indo icio ona ke agicioya kana agithitanga ndaracithitanga cia ati acioya inheritance ciake araba gwika uguo administrator tondu we araramata on behalf as in like is an accounting officer nigetha acoke amenye siko distribute na njira iriku haha distribution niho kurora uge hena ciana
cia mutigaire ni irabatara share hena dependent ya gwirire riu ko ni family cikiprove ciaire wira muiganu kwithibitisha ati ni marateithagio ni mundu uyu koguo ni maranindi kugaya reke njuri kiuri giki imugikorwo murari wari kihiko-ini no murakoretwo mwatigana kwa ihinda ria mieri 5 mwaka umwe no tigutigana ati iria mwandikirwo divorce wina kihoto gia gukorwo kigaya indo ciaku as long as idos kido giothe ezineke naita econaita gere kwega roya aikorwo murai na relationship and then mwa separate acoka mundu mwe akihuruka ndira kikio kitagire gathira kiko na mea gigithiraga mwagi divorce na divorce yo neo either mugithiaga igoti-ini mugakiuga ni mwa divorce na mugagihe na igona mwefera matu magirire ma gwika divorce mugitethio ni mawakiri manyu igoti kana decree etaga decree riu ya we confirm ati kiko ni giathira no umenye ati na he andu maiko mahikanite na njira ya unduire na hena mitaratara ya gutigana unduire we kaigwa ruracio ni rwacokio muru mothe ni mekwo kurigana ure na community ure gikaga mundu mayo so for as long as mundu matieketwo ona mugiko mwatigana miaka 5 and then mundu ucio acoka ni ahuruka uria watigirwo aria mutumia ekurimenya aria mutumia wa mundu ucio niyo ina kihoto gia gwika atia ya gugifaira gukiadminister kwa administer gutira necessary kumaanisha no makogae kenda kwa no administer no kore ciara nacio ni ciare gogae right ni gatho muno wakili Steve dio ni kikira tuma nyende gukuria kiurio no gutuka njira matha maitu ni mathira pio no ni gwenda kuria tiriri mundu utari na document yothe ya kuonania ahikire ndahikire tuga kama fefe ena kihoto gia kugaya na ndaika mutukirikiria kugaya in terms of muthuri akwite kana hiyo na ndigano na mea kihiko to mwaka necessary muthie mwike ceremony ateria ya mwikwa AG kana ni mwaracia ni kuri kindu gitwita ikoragwo githini wa watho witaga presumption of marriage ati no muko murekana na mundu na ostego no presume we mutumia wake kana muthuri wake kuringana na either mwena ciana kana muri magura gina property yake maikara na giafu mwaikara ikara kaigwa ni wari ko kawira haha withi ko ihoya NHIF yaku kana SHA ukauga ndina spouse ukandika ucio ona ko ndari aracia automatically ugitwika ndari mundu ucio ndari homwe wao ugo presume no amuri ko president muthuri ka mutumia ni gatho muno makiria wakiri cigo ciaku cia mwisho tukirikiria no gucokia gatho na tugakihimiza andu hinde mareka maundu mohiki kana da kuma horo wa kwensure igiko cia hostina mundu maingi ni wega ma register tondu ku register ni kuhuthagia mundu maingi muno wetha mwekire na unduiri uguthi haha AG ne kuria less than 3000 mwena kihiko ici ingi ni mundu endaga ceremony ciake kihiko ni ciringi 3000 all right Elijah director wako kihiko ni ciringi 3000 ndikano igwa hau ningathe muno makiria Ngatho muno makiri mirori wa Inooro TV ni gwitikira kunyitana hamwe na ithuĩ ni mwihoko wakwa ni wathoma kaundu haha no tugukorwo tugikira gaturumo mohoro maitu ma thaitha tori yakwa ni wakarura wanyu na kimutori na njira ya ciko ni Tracy Wairimu ni gwendete kino tukumwega mwana ucio ona ndagitari athie kumuthima aigire mwana ucio ndari muhu ti muhuti ikiuga gutike na thina angikorwo guo no guo guthire ri We don't need to fight over land.